Shumenya kuma arutani ya university itiganite maige mirothi na kwambiriria mũgomo wa gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ngirimiti ya ũiguano wao. Riu atongoria arutwo kuma university ngũrani nĩ monanĩtie wagagu nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mathomo rĩrĩa maraterwo mũgomo-inĩ ũyũ. Continuous interruption in learning has severely compromised students' academic progress, with many now facing incomplete coursework and a lack of preparation for upcoming exams. This diminishes the quality of their education and places Kenyan students at a disadvantage in the global academic and professional landscape. Kũringana na arutwo ya mũgomo ũyũ nĩ ũthararĩtie mĩtũrĩre yao amu marathiĩ thukuru ĩndĩ magatinda mũthenya mũgima matarĩ na wĩra mararuta irathi-inĩ, ũndũ ũrĩa oho matigĩte na wagagu wa kũremwo nĩ gũtabania igeranio cia mũthia wa mwaka. A lot of learners are stranded, not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams to end this academic the semester. Arutwo aya rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaranĩria na arutani na kũnina mũgomo ũyũ nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie na oho aciari matige gũthiĩ hathara ya bithi ĩrĩa marĩkĩtie kũrĩha. Further delays risk setting back the academic calendar, creating compounded difficulties for students and their families and the universities. An immediate decisive action is essential to restoring learning and safeguarding the future of our students. Arutwo aya magĩteta nao arutani ao rungu rwa ngwatanĩro ya UASU merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano wao ũrĩa ũrakuruhania maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kuongerera mũcara na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 7 na 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.